Thank you. Mwathani agocwo. Amen. Unene wa Yesu roka. Asanteni sana, niĩ ndĩ mũgatoreki na no nginya ngakĩruta wĩra harĩa ndĩ. Githĩ tiguo? Your Excellency, the People's Deputy President, Rigathi Gachagua, pastors and deacons, and Christians of AIPCA Kiratina. Hamjambo. Hamjambo tena. Your Excellency gũkũ tũrĩ gwĩtagwo Kiratina. Nĩ njũĩ umĩte handũ hetagwo Karatina. Koguo wĩigue mũciĩ tondũ ona marĩtwa nĩ marakuhĩrĩria kũhanana. Githĩ tiguo? Na gũkũ o ta ũguo twerwo nĩ chair lady. Gũkũ gũtirĩ thigithigi na kwĩna thayũ. Na ũngĩrora mũndũ wothe wĩyohete gĩtambaya kĩa AIPCA Women Council ũcio nĩ mwamũre kũna. Githĩ tiguo? Ũngĩrora hatirĩ mũthuri wĩyohete. Tondũ hĩndĩ twĩrĩga kuonana kũrĩa mwena wa Gatũndũ nginya he athuri mekĩte atĩa? Ithuĩ tũgakũmithia andũ arĩa mendaga gũthũkia kanitha ũyũ wa AIPCA na kanitha iria ingĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ kanitha wĩtĩkĩtie Ngai ũrĩa tũhoyaga. Githĩ tiguo? Niĩ ndikwaria mũno tondũ wĩra wakwa nĩ mũnene. Na gũkũ gwitũ Your Excellency twĩ Gĩthũngũri constituency. Na ũngĩnyitithania Gĩthũngũri constituency, na ũnyitithanie na Lari constituency, na wongerere Kiambu constituency, icio constituency ithatũ nĩ nene gũkĩra Singapore. Ĩkana wanyita ũguo. Constituency icio ithatũ nĩ nene gũkĩra Singapore. Ũguo nĩ kuuga mũndũ ũyũ ũratwĩra gũkũ tũrerwo haha nĩ chairman na secretary atĩ aratũtwara Singapore, arenda gũkũnja bũrũri wa Kenya aũtware kabũrũri-inĩ kaigana atĩa? Kaigana constituency icio ithatũ ndagũtwara. No kũhotekeke? No kũhotekeke? Niĩ ngwaria hau mũico-inĩ wa kamũira njĩtĩte Riggy G, njoe mweke ũyũ njuge nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũnyita ũgeni. Twĩna atongoria aingĩ na arĩa tũkũhe kanya ga kwaria no ngaria hihi makiumĩte area ĩno, acio angĩ nĩ ngũmũhoya no kwĩgweta nĩgetha tũigue Riggy G. Githĩ tiguo? Leo tĩagĩrĩire kũigua ndũmĩrĩri yake. Na mũthenya wa ũmũthĩ is very historical. Atĩ kiumia kĩa mbere kĩa mwaka wa 2026 Rigathi Gachagua athoma kanitha wa AIPCA Kiratina. Jipigieni makofi. Na no ndaigua ũrĩa twerwo haha hena ndoro na menya arũgama nĩ weno agĩke ũndũ na ithuĩ tũmũikĩrĩrie mũtikĩmũhũrĩre rũhĩ. Tuthiĩte na ihenya ũrĩa twĩkaga. No nyende kũria andũ arĩa mararũgama gĩtĩ kĩa MCA marũgame harĩa marĩ. Mũndũ ũrarũgama either gũkũ kana kũrĩa kũngĩ ũkahaha ona narua gĩtĩ kĩa MCA. Nĩgetha mũkĩone Rigathi Gachagua ena jeshi yake ya andũ arĩa metĩkĩtie kĩama gĩa DCP. Wapigieni makofi kama wanakuja. Haha ũguo maheo gacĩra makinye narua. Yacio no the marauga skiza ground. Skiza ground. Deta arĩa maretha gĩtĩ kĩa MCA ona nginya wa gũkũ ũrĩa ũretha gĩtĩ kĩa MCA tondũ tũraiga itĩ ici nĩ cia mũingĩ 227. Ithe tiguo? 2027 ithe tinyo mũkamũra. Ona hakinya hĩndĩ ya seneta tongũria mũndũ ũrenda gĩtĩ gĩa seneta arũgameha. Nguona tũrĩ aingĩ koguo tũngĩaria tũkaima gũkũ rũciũ. Mũnjĩtĩkĩrie tu nyitĩte o microphone ĩno ũkaiga rĩtwa rĩaku na kũrĩa ũrarũgama na ũgakiuga amen twĩtĩkie wĩ mwĩtĩkia. Mwathani agocwo. Rĩtwa nĩ Jamlek Kĩhiũ ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa MCA gũkũ Komuthai. Komuthai hapa pigie makofi. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Marĩtwa makwa nĩ Jack Paul Ng'ang'a wa Kĩarie ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa MCA kũrĩa Kiambu Township Ward. Asante, mpigie makofi. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Joseph Kĩarie wa Mbũgua ndĩrarũgama gũkũ Komuthai na ĩno nĩyo kanitha yakwa. Ampigieni makofi. Asante. Mwathani agocwo. Marĩtwa makwa nĩ Joan Wanjikũ wa Njũgũna kana Joan Smata ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa MCA kũrĩa Kiambu Township Ward.
Asante, makofi kwake. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Oliver Mũngai, Mungona ni vitendo kuma kũrĩa Limuru, ngĩrũgama gĩtĩ kĩa MCA Limuru Central. Pigeni makofi pale Limuru, asante. Mwathani agocwo, njĩtagwo Sarah Wanjiru Njogu kuma Limuru Central Ward. Kutoka Limuru pia makofi kwake. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ni njĩtagwo Damaris Wangui na ndĩrarũgama Komothai Ward na kanitha yakwa nĩ ĩrĩ ya Gĩthioro Parish. Mũtikahe kura. DCP na mlembo. Pigeni makofi, inaonekana Komothai wako wengi. Mwathani agocwo, hamarĩtwa njĩtagwo Kĩmani Mũciri, ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa MCA kũrĩa Kiambu Township Ward, na kĩandũ a Kiambu tũrauga nĩ one term na Kasongo must go. Bas, nĩ aruta wĩira. DCP ndicho chama Rigathi ndiye kinara, Kasongo akimuona anasokotwa na tumbo. Chuma ya kazi keyword Githurai. Kutoka Githurai makofi, hujasema jina. Chuma ya kazi Mwalimu teacher Sam Chuma. Chuma ya kazi askari jeshi wa Rigiji. Haya, etagwo Chuma, asante sana. Mwathani agocwo rĩngĩ. Hamarĩtwa njĩtagwo Free for Bogwa, ndarũgama gũkũ Komothai Ward gĩtĩ kĩa MCA. Asante, pigeni makofi hapa Komothai. Njĩtagwo Gĩthara na tondũ na MC wakwa egũkũ wake wa ward Kang'ethe, na ũngĩona okĩte ara support Rigiji nĩ David Draw. Koguo ndikũrũgama rĩu tondũ Kang'ethe egũkũ nĩ David Draw, tondũ ndikwenda tũbingane, ndikwenda tũthũkĩrie Rigathi wa Gachagua kura na seneta wakwe haha. Ngendie kawega mũtikĩhũre rũhĩ. Etagwo Gĩthara no akũrĩa gwitũ mĩtahato nĩ awithindurwo kũrũgama gĩtĩ kĩa MCA Ngewa. God is good and all the time. Njĩtagwo Mheshimiwa Sarafina Kinyanjui, nyumĩte Darugo Ward kũrĩa Karatu Gatũndũ South, ndĩrarũgama na kĩama kĩa DCP. Ndarĩ kuo 2022 na rita rĩrĩ nĩ ngũingĩra na DCP. Kũu marega no DCP. Asante, pigeni makofi. Praise God Church. Praise God Church once again. Hamarĩtwa njĩtagwo Elizabeth Mobi, ndũgamaga kũrĩa Gĩthũngũri Ward, MCA aspirant. Gen Z yothe twĩna Rigathi wa Gachagua. Asante, pigeni makofi. Gen Z wako hapo wote, na huyu mwingine ni Gen Z pia. Mwathani agocwo. Gen Z oye. Njĩtagwo Karanja wa Kamau na ndirarũgama gĩtĩ kĩa MCA, ndũgamĩrĩire MCA Wanyu Twawa Werũ, na ũmũthĩ nĩ aremirwo nĩ gũkinya gũkũ tondũ kwa kwĩna macakaya. Nĩ mwaiguire andũ makuire na accident, andũ atatũ, kwĩna andũ erĩ marathikwo kũrĩa kwao. Anjĩra njũke ndĩmũrũgamĩrĩre na twĩ thutha wa mũthuri ũyũ, kana inyuĩ mũtirĩ thutha wa mũthuri ũyũ? Na githĩ mũtikaririkana mũthuri ũyũ? Na githĩ mũtikaririkana Karũngo witũ? Ũyũ nĩ mwana witũ na twĩ hamwe mũno na twĩ thutha wa Rigiji na nĩ tũkũmũrutĩra wĩra. Kanitha nja nĩ ndokire ngĩkĩra tawa gũkũ kũiyĩtwo mũno, ũguo Rigiji ũgĩbanga maũndũ kũrĩa ũgĩkĩra kabro. Ithuĩ nĩ twekĩrire tawa nĩgetha kanitha witũ ũkorwo na ũgitĩri mwega. Ngai amũrathime. Asante, pigeni makofi. Ni akinyia ndũmĩrĩri ya MCA witũ wa gũkũ. Asante sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi kwa majina naitwa Felix Otieno. Mmenikaribisha hapa? Mmenikaribisha. Mimi nilisimama 2017 na ODM lakini nimehama, nimekuja chama cha DCP. Mmenikaribisha. Na asante sana Rigiji, leo na kukaribisha pale Gitodho Ward, niko na mega tournament na nimekaribisha, inaitwa DCP edition. Karibuni sana. Na mimi ndio nilikuwa MC wako ukisimama senator nikisoma Nyaga. Asante sana kutoka pale Gitodho, shukran sana. God is good and all the time. Na niĩ njĩtagwo Peter Munyeki kuma ward haha ya Ngewa na nĩ ndũgamĩte gĩtĩ kĩa MCA na mũthuri ũyũ